Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria arĩa marabanga kũrũgama na kĩama gĩa KANU matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Gideon Moi. Negotiations are underway. Alafu tutatoa from there, hawa wako na presidential candidate wao na sisi tuko na ambayo tutasema, alafu tutakutana, alafu tukubaliane, Mungu akipenda, kwamba tutatoa risasi moja. Orĩtie ateti arĩa makoretwo makĩiywo maiyo nĩ mũgagaca wa kĩrĩndĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti, akĩmoria mecirie kerĩ mangĩgakinya nĩ kwĩhũra gĩthũri, amu kumĩra mĩcemanio-inĩ ya ũteti tikuo gũthurana. Those crowds do not translate to vote. Na kama ukitaka kujua hivyo, tuulize baba. Yes or no? Tuliona 2013, 2017, 1992, 1997, 207. Hapana, kura ni mashinani. Arĩa makoretwo makĩhũthia kĩama gĩkĩ makĩũrio maunĩre tũnua ithege. Ithuĩ athuri a tene nĩ tũiguaga ruo mũno tũkĩona andũ makĩenda kũira kĩama gĩa KANU. Kahinda-inĩ gaka kĩama nĩ gĩcoketie hinya wakĩo. Ndĩrahĩtahĩtana gĩturwa gĩa gavana kũrĩa Kiambu County. Ũngĩ compare 2017 na ũmũthĩ, andũ arĩa marenda tigiti wa KANU mongererekete na more than 100%. Ndĩra urge atimia wenzangu o ta aya twĩ nao gũkũ, onao moke maingĩre thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU, tondũ kĩama gĩa KANU gĩtirĩ na ũhoro wa stiffness kana kũrũanĩra. Coming Senator Nairobi County, ndio leo tumekaa hapa na Gideon Moi ametuhutubia na amesema kwamba the negotiations are going very well na very soon tutapatiana direction venye tutaenda. Mũcemanio ũyũ arĩ kĩonereria kĩega gĩa atĩ kĩama gĩa KANU nĩkĩrĩkĩtie kũhũra cabi gũtwara kambĩni ciao matũũra-inĩ mothe guothe bũrũri-inĩ, na rĩu maitho mothe marorete hihi nĩ ngwatanĩro ĩrĩkũ kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya One Kenya Alliance megũkorwo makĩnyita mbaru. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia KANU mwena wa Kilimani, kaunti ya Nairobi, ĩtagwo Njenga Wambui.